Aya, riu mundu no urite. Ni my son last born. Agwetwo au? Collins Mwaura. Collins. Mwaura ni wako ciarwo ri? 2016. 2016. Icio ni mwana munini. Haya, riu ri, gatucoka haria thutha mundu gwitwo Gatu. Eha mama. Mutumia tutikoretwo nake gwa kahinda. Ni twambire go separate. Mugiikaniria moko. Mukiuga mambo mambe mahomuke. Handu kugera na ngero. Na no mwagikire wega tondu riri. Handu ha ngero iria ndaigua igika ati. Regire he mundu rugano ndirathoma muthenya wa ira. Mutumia oraitiririe mutumia acid gutu etoro riu thiete uguo nginya hakiri uguo riu ucio riu ni arakihurukirie uhoro ungenake muthuri ndaiguira araciniire mutumia na ciana nyumba riu gakiuga atiriri mwakire mano tondu ti ati no nginyari na mutiagicianeiru andu mambe mathie bureki ngoma ciaku ciahorera nacio ciahorera ko ni mukaigua na mucokanwo na kware manari we call it a day riu moimanirwo ri ana mwambire guthie bureki ri reke tuge kuma hindi 2016 ri tutikoretwo twinake kuma hindi yo mwana ucio aciarwo tondu na mwana ucio ni ndimurerete kuma ari o munini mwaciarite ciana cigana na mutumia uyu? Twina ciana 4. Mwina ciana 4? Gaka riu niko kanini gaka. No icio riu ni nene. Icio first born ekire 2021 form 4 nake second born ni hindi arekire last year form 4. Muikaraga nao? Tuikaraga nao. Were niĩ ni tuikaraga nao. Nyina ni akuire kana? Uyu first born ri ni acokire agithie riu makoragwo nake na kuu kwao Njoro tondu kwao ni Njoro. Okay. No ugeretie kupambana na ici baba ni tana ofio kuria Kayole ki mwana ume vi we ogere chonjo ono niko ruterwo ngofia tigo muthaitana gikira. Thank you Man Nyari. Na riu ri no wakigeire mundu uyu guteithiriria? Asa ni ndoigire nyambe ndekani na ciana ndere ciana itekwenda maundu maingi kawonirio rukungu rwa muthemba uriku muthu andu mundu onaga wanarumo ni nyoka onaga kamukwa gethithimuku niguo wewe uikaraga wi alert? Jikaraga ndi alert ngoiga ciana ciakwa mbere mangi moke thutha. Alright. Twina muthuri ogwetwo Mr. Gatu kuma kuria kundu gugwetwo Gatanga no agikaraga guku Kayole na riu ni aretha kana gake gwetwo Collins Mwaura karia kaciarirwo 2016. Mwana orire ri? Orire last year November 19th. Kana November 19th. Na riu kana gaka ri karaigana ngati hindi oraina kana one mundu uronania araina kindu ena miaka mugwanja ena miaka mugwanja ni kana thomaga ni arathomaga kana thomaga ku o irio ya Kayole skuru etagwo Great Hope. Okay. Na riu muthenya uria korire ri gari gathiaga thukuru kana ni mahingite makorirwo mahingo uguo wiki ya mbere wiki ni ya keri ri gwi Sunday mathaini ma hwaini gwathire atia ni ndukathiite kana ni guthaka mathakaga hau na ciana iria ingi to nie ndikire wira-ini ni ndutaga wira wa green grocer riu sister yake niwe matiraga nake muno ni okire na wira-ini kundehera toci huthagira hakwa wira-ini to ndie na thitima ri moiritu waku kairitu ruko kanini riu mafuatanite nako thutha riu rira acokire na nyumba ri tondu amutigite nyumba ri ndakorire mwana nyumba oria mutumia ucio jirani kana ni ona Collins ri mutumia ucio jirani akimwira Collins tuma nake haha na ningira guko gwakwa na ni acoka ni uma na haruka haria thi ndigire agithakira hau thi na riu nginya umuthi Collins ndarionekana ngeretie kumwetha ngagerie kumwetha Kayole thiurukite yothe kuigera ma children's home kugari gwikira social media ini ndukamake ndirateithika riu ri
gwiciria ni woka na mbica yake no kana mbica yake na ni njui ni gugikirwo thiini wa mutambo wa Kameme TV manyende mundu ugwitwo atawajira no wikura iguru Kajim harurukia mbica iyo ya Collins turore uria gugugithia na ni njui Ngai ni agutaithia mwana uyu oneke ni akoragwo na kawathe iwe hakwe yaria ri ni we uria no ocio no ocio Collins Mwaura no mbica iyo ri iyo ari munini kidogo no we ocio no we ocio ndacenjetie sura atire thini no uguo Collins Mwaura orire last year November na ithe akiri gukwa ikono wonete kahika no nyende waranirie na ithigira thiini wa mutambo wa Facebook Man Nyari original unyandikire tukorwo tukiaraniria na wajira ni areka wathe ga kwiaria ni areka wathe ga kwiaria ni ayuwi wega na marito make wikwarie ni aragia no gutamuka ciugo ri ni undu wa uria ndimurerete ri ndoe gutamuka ciugo wega riu no nginya umuthikiririe wega agitamuka ciugo alright aikoni uratuigua mbica iyo thiini wa Kameme TV screen mwana kicio gwitwo Collins Mwaura orire November last year na ithe akiri haha na ni muthuri ugeretie kungangana na ciana ici ciake aikoni ni umuonete handu no nyende utwaririe na ni wega andu reke ngikwire andu a Kenya ni andu a ngoro njega tariu tukwaragia horo wigie mwanake uretwo Buthia na Buthia no mundu mwanake munene no agakorwo ni akoragwo na kawathe kanini akiora na aronekire Nyeri athiete aibete maguru muno arorete na Aberdare no ni ararehirwo nginya kwao arehirwo nginya kwao na ne ngwihoka ati he mundu ukunyita mwana ucio gwitwo Collins atwire kuria mwana ucio ari tumucokerie baba wao tau baba wao tha ici gwiciria ona akendari na thayo ni mukiuritie mamu wao kana ni njuritie nginya na kwao mwena wa kwao ndari kuo alright ndera waririe mundu gwitwo Collins na kungekora ringi he mundu ukimwonete no mundu gwitwo Chalo negera mutambo hanini guririkanie ati tugicokereria he andu megukorwo mena king'otore giao thiini wa paybill number ni 525293 525293 account name nyandikira ndemo ke amount ikiraigana rimwe 525293 account name ndemo ke amount owikiraigana rimwe. Thank you so much. Okuigira thini wa paybill number haria iri ogwikira ni 525293 account name ndemo ke amount igana rimwe twakirikia twaririe riwe weterere ing'otore ciaku na weterere bonus ya 80,000 grand draw ni 400,000 Kenya shillings tathie he muthuri ndera warerie mundu gwetwo Collins umwire niwe baba wao na angekorwo he mundu ningio muonete atwaririe githitiguo niguo aya Collins Mwaura ni baba nyude guku kwa Njanjo kaigua gikuyu kana githweri karirie githweri Collins Mwaura ni mimi babako niko hapa kwa Kameme kwa Njanjo. Nimejaribu kutafuta kutoka siku yenye ulipotea mpaka saa hizi sijakupata. Ningeomba mahali tu huko na mwenye anaweza kuwa amemuona ama ako na yeye, tafadhali aniroketi na huyo mtoto juu nipate amani. Bas leo ni je mwana ni kuoneka isi gani iracokire thukuru Nigwa gaka gathandi boni ko kairetu ni hinde karaingira junior secondary no nganganite fiu horana na fiu nganganite fiu koguo horo wigi ringi kwiciria horo wa mundu ringi no ngari twarikia thukuru toto ona ndie na reciria riu ndina family ne Ngai ni ndathimite nayo ne riu ni Presia makwa mothe ne ho njikirite all right ni sawa riu ri ndenda urumirire gitowero mbica ni yoka thank you urumirire gitowero ni akuhingurire murango na ngwire we uthie piu riu wendagia kina nyendagia nyeni nyanya waru green grocer yothe na ni hota kuthomithia na ciana ciaku hau niho kila kindu niho ndimarerete kuma guciarwo kwa mareto na tanjira tiri muthuri tondu thaici he anake maroiga ati Ngai metereire wira ngaki aikwa wira ucio ni hotete gukunyitirira oguo ri kawira kau akambia na kampito ya biata cigana
ndabina capital ta 1,000 uguo 1,000 no kambiriria na 1,000 riu nio iginyete ginya hu ginyeti ta riu ri na no ugikite tundu twaku kwaja guthomithia ciana ni undu wa bata muno na kurera ciana na ndihoyaga uteithio wako theumaga hau na riu ngurie ri I mean ukiariria mwanake wiho kana mundu munini wiho mwiritu kana mwanake wikarite nyumba etereire kiundu gikoima na iguru ri ungimwira atia igimwira atiriri ni okire erifarife ciringico 500 ena cio ri arona ta cienini muno ri aberie gucionjorithie thutha kahinda kaigana ona ri ni ekuona umithio wa ciringi 500 uranaga tari kindu kinini koguo atige kuira gutire ciringi nini alright umaga na ciringi 500 rucini we mundu wa biacara waini ugicoka nyumba we na 700 riu stock ogiraga ku stock njiraga guku muthurwa na tariu ndigurite indo no ndigera muthurwa riu guthia na stock ta ya bia cigana approximately kuma 2,500 2,000 ukainuka wina murigo na waine ni uriinuka wina faida ta ya cigana ndiriaga magana makwa 5 6 7 riria kwina wira wega ugakona ni wiyandikire ni ndiyandikire alright thank you na ni turi gucaria o hindi gitukianirie ndo kwenda riu anake anini makiaririo niguo haya thank you haya nake mundu tagitoyo uretha mutumia ungimwira atia ngimwira akinye o kahora ndagakorwo ni ihenya okay ngitoro no aigua aya alright tuthitiro wega na nyambe nguririkanie ati thiini wa cheza sita urahura *675# ni haria ugacoka ugacagura option 1 cheza sita option 2 ni cheza na Man Nyari ni ukona handukitwo uguo thimu-ini yaku ucoke wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatakati kemo na 6 ucoke wikire pin yaku no ha amount wikire gatakati ga 20 ginya 1,000 pin yaku wekira wathaka makiria ma maita 3 ta makareu no uriingira nduro-ini ya gwikirwo ciringi 10,000 alright hau akiri hega good hura *675#. Aya dero hakuna sauti Mombasa hakuna ebu tuelezea kama ni TV ama ni FM mudo wetwo Kairo dogo twire ni TV na thina kaniki alright haya tugithiete oro wega haya very right ni ndamanyithio ku Mombasa thauti gutiri na ni ngukirwo ni ya muthemba uriku muru gwitwo Elena Gashamo ajira Guten Morgen leu gwishia mundu agicokagia o Guten Morgen haya right tuthie na mbere na mware wa ithe witu waigira o guku na bisio gwiciria eko bisio ya mwana kio cio ri kana kau kanini ri na oni forwardire na baine yakwa na ndeme post na gwiciria mwana kio cio nego kioneka muthuri cio no ngari agethetie kuhurana na ciana ciake he's a very hard working guy na ni ariria anake anini anake ni kuga both men and women ari anini boys and girls wemete oguo gutire wira munini na gutire besha nini koguo tiga gweterera ati kiundu kiume na iguru gikihuranaga na ngwa ngai arathimaga tundu tu ureka na moko maku alright haya ndena tuthie mwena uria ungi na tuthiite oro wega na thiini wa leu kiduge gwitwo gikabu kia ingoto rio nduria ndenda we wike paybill number ni 5293 5293 account name Mwakei. Haya, uririkane kimajika ni 400,000 Kenya shillings na bonus ni 80. 5293. Good. Haya, mudo gwitwo Dr. Ngesho ni umwe uria wari adasho. Anajira gugeithie muno na geithie jeshi yothe ya Njanjo na ajira uguo werwo ri weyumie. Naigua gitowero. Ajira ni wega mundu ni ndaga guthii ukaigua uria gwagithii anyway mau no maundu ma guku thike tuthie mwena uria ungi we mwega mwari wa ithe itu ndi mwega muno ohoro waku ndi mwega muno ni ndona ukire ginya na gicundu
Urokire tene ritwa witagwo Ruce wa Njiko kuma Gatukuyu. Ruce wa Njiko kuma Gatukuyu. Umite Gatukuyu ha? Wawe wa bare yao? Ndi wa nyina wa Mwangi wa Kahara. Nini munini gwitu. Wawe wa nyina wa Mwangi wa Kahara? Haya, riu ri heka ndayo hendagia thambutha. My brother. Alipas. Pole sana. Mundu ucio giaria uguo ta muthuri cio kwendagia aigendagia green grocer. Kade your late brother Mwangi endetie thambutha miaka yake yothe na ni arahotete nginya guthomithia ciana na akeyakira nyumba yake na ni aronaga mbeca ngiaria ngiuga mundu ucio endagia thambutha na ni ari na favor katuyo kiundu kiria ungi ukwambiriria gwika thaa ici kiu nikio Ngai ekurathima koguo we uratuthikiriria tiga kuga ati wetereiria ngathira wira wi moko-ini maku riu mwana wa ithe witu wa Njiko kuma Gatukuyu no urite ndaheirwo horo ni mundu gwitwo Kibui na niguka mukite mucii tukite mucii na mugitugwo wega ni mwaheirwo matumbĩ na tukirugirwo na tugitugwo wega ni mwarathimirithirie nyamu icio na tukihoya twari na mai mam ni ahoire alright na akirathimithia kwa Kibui aya riu ri no urite uyu ni mwana wakwa ndahikitio ni Mumbaruya tuikaraga Mombasa waruthanĩtie na Mumbaruya ku Mombasa ndaikaraga Mombasa tondu Mombasa gukiri andu aingi na no riu ri gutiri othe riu ni andu kuri ya Kenya mugicemania nake mugikiendana mukigia twana tuigana kamwe tu gegwitwo au etagwo Angelic Latasha riu niguo tuikarire nake miaka 7 niguo anjirie akigaruruka akianjiriria guthie na nja akianjiriria kundehe java bururi kuma na nja ni gutua matanja ya kihiko okay akianjiriria kurehe atumia nyumba kinyonagia matharau niguo baadaye acokire akianjiriria kunithreaten kinjirania kunjika kiundu kiuru nyume kuu ngiuma niguo mahurire thimu na mamu wao makinjira ndikagerie kumia mwana ucio kuu Mombasa ati ni mwana ucio ni kuhanikika kiundu kiuru Angelica aiganaga ate ari na miaka 8 ni gathiaga thukuru ni athia thukuru ari standard 4 riu kiuga umagare ngiuga nyumagare tondu uri aranithreaten siezi kapo ni ukiuragwo ukionaga ngimweherera ndamweherera niguo anjirire ndikagerie gukua mwana ucio na makindunya muthuri uyu etagwo atia etagwo Leon Makoha Makoha na riu gaciarwo ni mwatwiririe gakenjwo kana cio matienjaga ni njirwo ni suwe no nginyenjwo riu kwiragwo arenjwo niki nenjagirwo ku no nginya mugia mutwarire ruguru mamu wao ari o Mombasa maikara ku Mombasa riu niwe ukwenja na kanyui niyo kumwenja na magathi ndinake hau njwire ya mbere na heciugo megutamuka no arie na kuu na thii na ngoro na ngoro no ni ndigwire akiaria maundu sawa tukiume hau Leon mundu gwitwo Leon Makoha niwe mwene niwe mwacerete mwana uyu nake na hindi ya wiriga mwana kwari mwaka uriku ndiria njirigite mwana ucio ni 2019 na kana miaka 8 ikuguo thaa ici 2019 nginya umuthi uyu mwana ucio miaka 8 wongerere miaka 20, 21, 22, 23 wongerere miaka 4 eguka miaka 12 kana riu thaa ici na igana thaa ici na miaka 13 oni kuga mundu ucio grade 7 akoni arathoma athomagira ku athomagira twinake athomagira PCA riu ri ona toro ni wake makirio ri no uriga guthie Mombasa gukirora ni ndathire na ngioya ikinya na ngithie ngihura report kiria Nyari police station na makinjira thie gwa ciana ndathi gwa ciana niguo ndathire ngiheana uhoro metwo ri moka muthenya
twerwo muthenya uria tuguthie ri omoka muthenya wao riu ona tutikara tukonana moka muthenya wao riu ndoka muthenya uria twiritwo tukeri ngerwo marari haha ira na maraugirie no moigaga atia maugaga ati mwana ni mamucenjirie dini ni muithiramu na mamukimucenjia maritwa ati maritwa mau ndamuheire riu ndetagwo uguo na riu iyo ni report ya guteithia naki riu niguo nie ndahoyaga uteithio kuri kiria tondu aya ri thimabici ya ciana moka merwo report iyo maheo ri itarakiona tera guteithia ndathie niguo riu ndathire tukirwo akimera ni tuguthii igoti-ini nie makinjira ndigacoke kuu ringi ni tugwitwo igoti-ini kenjera we uhure mweri kwari ta 29 akinjira date cia kuhura thimu niguo nake akorwa njiraria uria amabangire mathie ku niguo tungane igoti-ini niguo ndamuhurira office ucio wa ciana ni aregire kuoya thimu yakwa ndari oya akirega makiura magithie marindi mathie marindi kuri otowe niku riu ri na merirwo waku mwana ni agwikika kiundu no akue riu nie ngiona hati bata mwana wakwa akue kana undu mu kiundu kiuru reke ni turikaga ati ni ndiriona mwana ucio ngathia kumuona no ni waigua kama tangege gwitikiria ginya kuona mwana ilikuwa ni shida ginya kuona mwana ndathie thukuru ndiragiririo ni arimu kuona mwana mwana ucio anyitetwo ni depression ginya ndarathoma nderagwo ni mwarimu mwana ucio araikara uguo ndararia na mundu ndarathoma ndathie kumwona andoraga uguo ndararia to alikuwa mekorogwa akili. Alright, turari horo wigie mwana ogwitwo Angelic Latasha wiho waciarirwo ni mutumia wa Lucy Wanjiku kumaga tukoyo na baba wa mwana kioyo egwitwo Leon Makoha. Na Leon Makoha walikuwa wanaishi kule Mombasa, sasa wamehamia kule Malindi. Tungeomba tu kwa heshima muweze kukubalisha huyu mama awe anaona mtoto, kwa maana mtoto ni wa wazazi wote wawili, baba na mama, kana tiguo kwa hivyo tunaomba tu kukue na hiyo hiyo mpango wawe at least awe anaona mtoto. Kwa hivyo Leon Makoha, kama unanisikia mahali popote pale, wewe ni baba Angelic Latasha, bibi yako hiyo former ako hapa hivi Lucy Wanjiku. Ningependa tu watu waketi kwa maana right now huo mtoto anaingia katika depression atiwega. All right, no, in the meantime when awedieda onyito wallet yaku onyito ne depression deda wallet yaku ona M-Pesa yaku balance ekoro echonjo deda gutoma thini wa paybill number eyo neo paybill number that twena yo neo 525293 account name demo wake ifanganga na ihenya thini wa paybill number neo 525293 account name demo wake oiwa kiuma leo ndiroka kwamberia kuhurira andu thimu aria mena mbeca muthuri 525293. aya my sister ndenda waririe andu acio thina we ha Man Nyari ni matiganire na mutumia uria ahikitie ni matiganite na agitiga mwana kuu na ndatumaga uteithio atigeire mutumia uriku ucio riu wahikirie makiura na magithie nake kuu na ru mathie Malindi ningi magitigana riu ndiracokire kuhurirwo ni andu aungirwo muthuri ni ateire mwana riu kai utangika atiriri whether tumenye guku maika uyu wikaraga mutumia aikaraga ku mutumia nderirwo ni mamu wa muthuri ikaraga Malindi Majengo na riu emena namba ciake mamu wao ni araheire namba no winayo haha ndinayo ni urahurire mutumia ucio ndimuhurire tondu twi igoti-ini ni ndamuhuragira ni undu wa mwana akanjiria kunuma ciugo njuru
Alright, nä ngwenda waima uheane namba ä yo tågerie kana nä tå kå warä nayo tondå rä u rä å cio natue rä cio ndarä na raiti ya gå ikara na mwana å cio niä nä aregire nginya må thuri ndamå hå rä ra thimå ndamå ririe akä njä ra må tumia å cio nä aregire na mwana na akä må tunya indo ciake rä u å cio rä u må tumia å cio nä we wagä rä nä gwethanwo nake koguo ndenda å thiä mwena å rä å ngä å tige namba yaku hau å tige namba ya må tumia å cio hau nä guo tå menya nä atä tondå rä u ä yo rä korwo nä må thuri wä na mwana må thuri ndarä na mwana nä sawa tondå å cio nä ithe aya å yå nä mbica ä no nä Latasha, Angelic Latasha. Tareke nyone. Nä kairä tu oro kanene. Aya ndenda mbica we harå ya Angelic Latasha ä no gwä cia nä latest. Nä tondå nä aronania rä u nä mwana må nene å yå. Angelic Latasha nä we tarora harä a thutha wa screen ya Kameme TV. Harä a thutha. Nä we å cio? Alright, Angelic Latasha we niwe turetha we ndo tunatafuta mama yuko hapa na mbica ĩno nĩ gũkorwo ngĩshare thĩinĩ wa Facebook Man Nyari original fan page ũguo nĩ ngwenda wĩikare ũkĩroraga rĩu rĩ nyina wa Angelic ndenda ume ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũtige namba ĩyo ya thimũ githĩ tiguo alright na wĩyũmĩrĩrie oro ũguo nĩ wagĩire kangĩ ndĩna kana kanini rĩu ndũgakĩmake gaka no gakoneka tareke ngũmĩrĩrie ngwĩre nĩ manjĩraigua nginya nginyĩtwo ngaga thayũ nginya mwana ũcio niĩ ndĩrahoya ko no mũndeithia nginyĩre tondũ niĩ nĩ ndagire thayũ nĩ ũndũ wa mwana ũcio nginya ngaigua ta ngũnyitwo nĩ depression nĩ ũndũ wa mwana ũcio nginya makĩngiria kuona mwana rĩu mũthuri ũcio aheire mũtumia ũngĩ mwana ũtarĩ wake ogetha tu akũherithie ogetha tu aherithie mahenirie nĩ makũraga mwana ũcio no aneire mũtumia ũngĩ mwana alright ndenda ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ namba ĩyo tige tũrore kana nĩ tũgũteithio mũtumia ũcio onake akĩnyitwo akiuge aragĩikara na mwana ũtarĩ wake nĩkĩ nĩ tiguo aya thiĩ mwena ũrĩa nawe he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mwana ũcio muoyo wambe ũthikĩrĩrie ũguo na atigĩtie oro hanini ona ndiroiga tũtikũmuona ona korwo no age kuoneka ũyũ arekianena nĩ hanini nĩ agũka gũgwetha haya ũndũ ũcio rĩu ngũria atĩrĩrĩ agĩũka gũgwetha wĩ mũgũrũku rĩ ũnyitĩtwo nĩ depression rĩ nĩguo wega kana ũngĩenda agwethe wĩ sawa ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda woe guoko gwaku uge niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndikũnyitwo nĩ depression ndĩrenda woe guoko gwaku kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndikũnyitwo nĩ depression good rĩu ndĩrenda ũthiĩ mwena ũrĩa ũtige namba ĩyo ya mũtumia ũcio tũgerie rĩu tũgeranie nake githĩ tiguo na ndũkagĩe na wasiwasi aya ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo ũcio nĩ mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Angelic Latasha. Angelic Latasha ako kule sehemu za Malindi na kuna mama itagwo Majengo aya sehemu za Majengo na akona mtoto ambaye ni anaitwa Angelic Latasha. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students,
when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plots 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanette to 20321 or call 0725 000 222. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Gatuthombocanie kugigagituika ati kingoki kirakora kurino gatigare kamwe uga ningi kingoki kirakora andu gatigare mukurino riu ri mundu gwitwo Sara Wambui riu baba nyumwe nake guku ni thina uriku murehete guku to murokire tene baba ndimurehete ni brother yake worire ni woka gwetha atene maina umite ku nyimite Oljororok acagetwo Kasuku Kasuku na no kuona kindu ta kiugo tondu akorino kuria maingehire maimire le muru magithie mabatite mabatite makira orobolosati uguo riu headquarter ya Korino niku headquarter ya Korino ni engineer all right thank you na mundu ucio urite ni brother yaku ni brother yakwa etagwo atia etagwo Peter Mwangi ogirire Peter Mwangi orire mwaka wa 2018 mweri wena tariki 14 orire mundu mugima orire mundu mugima to nere mutumia na twana twiri mutumia riu agetigirio mucie amutigirio mucie riu mundu gwitwa Mwangire ni ari na kawathe kana niki gwathire aca ndai na kawathe no kuringana na story
uria ungihana wega ri ni muiritu wakwa ndikio njukite nake ni tondu ni ndari wira-ini na Ikuru. Sara Yes. ate gwathire ate horo wa baba wanyu ni munini Baba ekire uguo muthenya ucio rire ri atindite wira kundu mari kuhanda avocado na ainuka ri marihetwo mbia makirwo mathi mabunjane no uria mundu mamaneagwo mbia cinyitanu makirwo mathi magabunjane so agereire gwake na agigithamba agicoka akerera gwitu akirugirwo matumbi na agikiambata na ambata ndagicokire guikuruka ringi koguo we athire gwake na akigerera gwitu tu ni agereire gwitu na riu ri athie gwake ri mutumia ari kuo asa mutumia ndari kuo no twana twari kuo mutumia ari wira no riu utwikaga riu kumanagia na hu athie gwake niguo rire asa ambata ku gwetagwo Gathuku taoni Gathuku sorry na ndari onekana nginya umuthi uyu asa ndari onekana ni ari ora aca ndari ora ni anyuaga ni anyuaga kunyua uria riu mundu anyuaga muno akarega kuruta wira kana we ni anyuaga tondu na guciana na ndawa cia kurebia ri gucia ni athecaga gakurubu karia mai nako ni kari ka muthemba ucio. Alright turari horo wigie mundu ugwitwo Peter Mwangi uria worire 2018 kuma kuria Kasuku na brother yake akiri haha na kairitu ka brother yake gagikimwita baba munini hihi muthuri uyu ri mwena uriku na twina mbica yake ni tiguo mugitoero mbica no nyende aharuruke na tukwenda mundu gwitwo Johana aririe brother yake Johana aririe brother yake ni gukwariria we Petro my brother kana Karathinga ni go ikaine Gathuku kuria gikorwo ri ni turakubatara ni tondu na mami ni arakuire agikubataraga muno na ni turamuthikire mweri wa December koguo ni marakubatara muno na ciana cia kwenda irokete mathiko macuwe ni irora kana baba ni agicokire uguo ndakuri o haria ugikorwo ri ndaguthaitha ucoke mucito ni tukubatarite mundu gwitwo Petro ni wetwo ni your brother ari mukurino tene kana ari mukurino tene gikirema yagicoka aikiruta kiremba na nikietagwo Karathinga kari na nderu riu mukora mathia kuruta etwo Karathinga tondu wa kiremba mundu gwitwo Mwangi kana Karathinga coka na mucii o uria uhana ni urabatarikana ni ciana ciaku na andu anyu na meguku mundu gwitwo Sara riu mundu uyu ngimwita baba munini kana mukuru baba munini ni ndukimwite okay baba munini haria hothe ungikorwo ri twamwita nginya mkubwa iyo yari nickname yake haria hothe ungikorwo ri turagubatara muno mucii ona cucu akihuruka ni atigire iga tene awe muthenya umwe nugacoka na mucii pia kuria guothe ungikorwo ri ni turakumiss muno na uke mucii ntugwetereire. Alright mundu gwitwo Peter Mwangi Karathinga kana mkubwa coka na mucii ko he mundu muonete ni uria wi haria thutha no ocio iyo bisa yari hindi ya na kiremba riu ukurino kwanyu ni mamu wanyu wambiririe kana no kuoerera ukurino ni mami twambiririe twi nake riu age magicoka magihete thutha ucio wewe yakurino uria magaithanagia na moko yakurino magaithanagia na moko na mathia thibitari sawa sawa riu ri gwiciria we ukihana ao Karangu Karangu no nge mukurino ungi witao Kamburi Kamburi no wa muigwa ndi mugoya ciothe ndi moe ni uri mukurino uri ungi uikaine ui asamine ne heze ndungu thank you gai akurathime wikaga uruta wira uriku ni nduta wira na kambuni etagwo Thiriani Tusako kuria na Ikuru wikaga atia ngoragwo ndi manager gai akurathime amen na ugeithiria andu acio othe ni ngumageithia andu aturuta na wira nao wakinya umangeithirie na riu ri tone twakimageithia niguo ciange magiuke no riu ri your brother umenye ni twambiria gwethana nake no he handu ingienda kurunga gutire mbeca twitagia niguo na ungikahurirwo thimo ni mundu amwire ati agahe mbeca Man Nyari maretia yo ni conman twi hamwe niguo aya rekere mundu gwitwo gitoerwo andu a moime ni kwenda kwari hanini tu uhoro uige no ngari ndagika imwe tu riu tugwika ri
ndero kana na inio ina hau uguo ni ndero ithati riega okay ni gukiganira no kwenda goko gweta kaundu gwenda goko gweta kaundu thengio muno no ngari ni kaundu ka ngatho ni tondu hindi ya wokite gwitu mathiko ma mundu gito Bigosto na wagitwariirie no ngari wa goko gwitu sawa na twakenire kwa mathiko macio ko ni twakenire na ningi ni tondu oguo acokire kwamukira uhoro uyu wa muru wa maitu na ningi ni twagutumire ugete kuria gacukutire thitima na gutire mai na njuzu undu ucio wothe no wakinyanire riu ndenda kuga atiriri ni ciokire bado acio na ni tuguthii na mbere na gutindikana thitima na mai gacuku MP wanyino epita etagwo arigane ari ndore ni njikara wangie wikiro wa macu ni mugukinjira riu ri ngatho icio twaciamukira muno ndeta ucoke mwena uria niguo tondu githagi gitu gituikarire muno ni njuyo guo athimu ni Ngai na mwende amenia haya riu we hari uratuthikiriria umenye ni tukwendete na ndirerwo matura no kura kuroira mugioka bara no kura roira mundu gwitwo Sara ni kuma riu ni guthie riu haya nyambe kuririkania yako we ni ukuoya thimu yaku uingire thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 525293 account name demo wake amount wekira igana rimwe we ni ugukorwo ukiamukira king'otore gia 400,000 Kenya shillings ukirigitwo kaya riu no tonde gugitwira tura arakenda kuga ahota gutamania ndeto haha riu ningi wa koni cia ngatho ni sawa ada kuga na herera kuga horo ado uga tamania reto haha na mugambo we kuma nducokaga all right mundu gwitwo kiti ni gwenda mundu ucio akihana kio ethimu ni abatumenye ni amarakia mukira ing'otore mwega turaria nau ndiraria nau uyu ni Man Nyari wa kuhurira na ni Teresia ohoro wa Teresia we mwega muno ni itakire na uruta maka ndakuhurira rucini kwanyu ni kuroira kurete wiku ni mwana na wa Kiambu Kikuyu na no kuroira thaa ici kana ikiire ni kura kuraura nginya thaa ici ni urugire ndubia ndimerugire tene na ndamieherera riu ni we ha we mucii kana wiku asha ndirira ndi handu ngurokete urutaga wira uriku ndi medrep medical representative medical representative all right riu ri ni ndakuhurira ngurokerie munyaka njira njigwe munyaka tondu ni ukoretwo wi ugiparticipate wekira igana riaku thiini wa 529293 maita maingi ni maronania ni maita maingi na kio wacagurwo ni computer Ngai mwathani wa matini riu tondu ni urendaga mbia wendaga gwika atia nacio ni njenda kuiga chemist ga chemist kangenda mbia cigana nigo kuringana na riu guthia na stock ingikuhe meri no kanjie no kambie topa meri aya meri matigukeba makiingira thimu-ini Ngai thank you muno mwathani wa muoyo ni mwathani wa muoyo riu ri tutitigeire hau ingikuongera igana ciuka mathatu ndakendekeria maundu mothe nginya stock nginya ndo ciothe kuroka ni reke njiki atiriri reke nguhe uhoro wa ma we niwe mwihotaniri wa 400,000 Kenya shillings avatini turogocagwo turokuvagio Ngai avatini ni thengi na rucini ruru rwega Ngai riu uri ogwika ri ndwibange tukirikia mwaka uyu gakorwo wi millionaire maniguo ngwika bye thank you muno alright aya wena ndenda waibangange na ihenya thiini wa paybill number ni 525293 cio ni aruruma we mwega ndi mwega uhoro waku we witagwo Irimu wa Mukiri Irimu wa Mukiri Irimu wa Mukiri kuma ku kuma Kisii Irimu Mukiri Kisii kana guku Thika Kisii handu hetagwo atia daraja 2 riu ri uretha ndretha mwanake wa my sister
witagwo Joseph Mukiri. Joseph Mukiri Wanjiko. Orire Late 2019. Orire ku aikaraga guko Nairobi, okite wira guko Nairobi. Ria mwisho ni kuari tukigwa ati twa aetherero tukigwa ati ali niaguthitwo kuguru akiumia agitwaro thibitari. Riu kumania na hau tutire twamwigwa. Mutiamenyera ni thibitari iriku? Twerirwo ni Mama Lucy na tugithi nginya Mama Lucy no makiuga matire mona mundu tocio. Aguthitwo ni ngari kaniki? Ni mundu. Aratake nio maugire ati ni mundu wahituka ndiuka ni kuhingisha na mahingishanire ati akimutema na ruhiu kuguru. Amutemeire itura ririku? Mlango. No agitwaro thibitari? Maugire ati ni atwarirwo thibitari hindi yo twafuatiriaga. Wina mbica yake? All right. Nigwenda mbica ya mundu gwitwo Joseph Mukiri Wanjiko iharuruke oro riu thiini wa screen ya Kameme TV. Joseph Mukiri Wanjiko newe ura haria thutha? Newe uthio nduronekana wega mundu gwitwo ka Jim harurukia riu uthio wega woneke niguo tumenye ni atia, no ni thengio hau ni waruta wira mwega. Joseph Mukiri Wanjiko niwe turetha gwatuika ahurirwo banga wa kuguru 2019 tetiguo na ginya muthi ndari onekana. Joseph Mukiri Wanjiko aikoni uratuigua ni urethwo ni andu anyu, he muiritu haha ungimwita atia? we ungimwita atia? Nephew. Koguo we wi tata wao? All right. Na mami wao ni erega gwitwo na Doi. Mundu gwitwo Joseph Mukiri Wanjiko ni akuire ariwe mamu wanyu. Tamba wewe yumirie kuri uri. Na bicio ni gwenda gitowero diga ni ugutinetie mutwe. Ni riri ni gutuma iria mutumire hano. Hena ya keri datuma aronekana kiongo. All right, ni sawa. Ni gugibangwo. Koguo ni ukumionete no ngari. Ndanoka na mbica ngetwendaga mbica. All right. Mukurino ni acokia ngatho. No go ekujite na he kaundu ndirenda kuga kana ngari riu ndari gwatiriri. Ndamba ndamwira acabe no riu ndakigua ni ngatho. Ata gukiuga ndeto riu na niwe mugambo warekio ni warekio. Ndari mathiko. Anyway, mundu gwitwo Wairimu mwanake uyu ri oimite muciiri? Aumite mucii 2017 agiuka kuruta wira guku kwa mamawe no ni okaga Githii tondu nikuo tuikaraga. Inyu mwathameire Githii nginya aciari aku? Baba nikuo makoragwo. Muika riu wanjiri daraja mbili? Ni njikara daraja mbili no baba ikaraga kundu gwitagwo Njanjo. Na riu ku maragio Githii onawe ni we Githii? Kuga riu we mwega rucini mundu aigaga atia? Bwakire. Okay. Tau kuga no ngari smart ukiuga atia na Githii? No ngari smart yare. Good. Eure mundu gwitwo Joseph Mukiri renda umwaririe uri o hau ukumwaria rugeri kwa igua geri ku Gikuyu kana Githweri kana Githweri? Mwaririe mwire atiriri wi guku no mwire nginya mamu wao ni akuire. Kakiri tondu niguo twamwitaga. Kakiri, leo nimekuja niko hapa kwa Kameme, tunakutafuta, ulipotea, tunataka kukuambia kama kuna mahali penye tulikukosea utusamee, urudi nyumbani. Hata mama alipass na haukujua, tunaomba tu ukuje nyumbani, ukuje tukuone, kila mtu anataka kukuona. Sitina anasumbuka kila siku sana akiuliza penye ulienda, tafadhali rudi tu. All right, thank you. Kakiri kana Mukiri nuretwo ni tata wanyu haha na aimire all the way from Kisii guka gugwetha. Ni njui nitukuona mwanake uyu na gutitio na nduru tukamwitia sawa sawa. Koguo wamberia kuhurirwo thimu ni andu magwitie bia cio ni conman na he mundu tukwenda kwamba daneka wega no ngari ni tondu mathie ni megutwira no ramethetie 50 githitiguo
ti wega ithu gutire mbeca twetagia, we do it free of charge. Ona ngithii uri andu ari othe twana reunite, we do it ona in fact amwe ni ithu turuta mbeca citu muhuko. Riu ri tata wa Kakiri na urumirire no ngari na uthi ungeithiria andu othe agithii tamba unjire atiri andu aria gutuikaga metago night runners ati moruraga menjaga na njiko mutweri ni uhoro wa ma. Ona ithu niguo tuiguaga no nie ndikire ndamona. Waiguaga moruraga mahana atia description menjaga mwaki makuete miaki njiko mutwe takwira wira wa Satan. Good. Riu area niyo riu bisa full. Thank you so much mundu gwitwo Kajim, ucio niwe mundu gwitwo Mukiri Joseph Mukiri wa Njiko kana Kakiri. Kama unamfahamu, umemuona huyu mtu, unamfahamu, please mwambie tunamtafuta. Zeti hega? Ni wega. All right. Nakiwa wira wa ngoma uria we muingi gugurura we no iyotuku. Aya, Ngai amurathime na mweke wega na mwiyumiririe. Ni munatigite mbura githi? Ona tuka tukiuragirwo. All right. Thank you. No ngari ngwiciria tuthii kinya riu ringi inene. All right. Thank you ni tondu wa hau tukinyite na Ngai witu akire mwega ni tuthiite oro wega. Na ni ndona mundu gwitwo muge wa People Daily ni mucoku. Nderirwo no wambire kumagara nja wa bururi ndinamenya ni atia. Aya mundu gwitwo Miringo ni ndakuona. James Miringo kwanyu ne kurete. Aya ndwarikana na kwanyitanaga na grupu ni oka grupu ronene na nitukumenya ni atia na ne mukuririkana rogano rwa andu aya. Na in the meantime ndenda wambe uririkane thiini wa cheza sita urahura *675# *675# chagura option 1 cheza sita, option 2 cheza na Man Nyari, coke wikire namba ciaku cia munyaka ithathatu gatagati ka imwe na ithathatu, amount wikire gatagati ka 20 ginya ngiri, coke wikire pin yaku pass wala kama kiri ma maita matatu ni uraigira draw-ini ya kuheo 10,000 Kenya shillings. Na ndero matura maingi mbura no kurero ira ona tha ici ndirira akia na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu mbura ni kirathimo. All right, thank you. Aya mundu gwitwo Gige wajira ona kwanyu no kurete. Haya na uje na wajira ate ukamamu wanyu ne karairwo utuko wa ira gukiura kuria kundu gwitwo wa Gige gasauka ne karairwo poleni na we uraire gasauka Gige ucokie. Aya in the meantime nyabe guririkania ate thiini wa kiro kia mbeca uri ureka ndera wigire thiini wa paybill number ni 525293 525293 account name Demwakei. Bas murega ohoro wanyu atiriri mundu gwitwo ni Masi tuiritu twanyu ni turiko ni tutu twa mahatha riu ri ndenda ukugweta oro hanini njuge rimwe gutithiaga ringi uria gubangitwo. Ciana ici murona haha mwiritu ni wetagwo Masi niwe wokite gwetha mamu wao tukimuri unite ndugacokire gugithie kaundu gatari kega na ndie kana ne wega ndikagwete ne hathire mwiritu uyu handu hagikeno kiyuririre katigwo gwathire ni maithori ningi mayuririre tondu kuria atigitwo gwa baba wao ningi mamu wao ni acokire agithio kuo nie ndie niki giatumire akikete agituo kia agithie agikiuga ona Masi ona tuwa wa muciarite riu ningi ugicoka ukigia ningi riu na ngucanio Masi kuma hindi muturire wake ugitharara na nyina hau nyina wa Masi ndekiria undu mwega tondu angiarekire ondeto icio cikari oro uguo na andu magikarite na thayo. Riu muturire wa Masi wa kububanire na Masi ni atigeirwo twana mamu wanyu rega kuona ciana ici hindi o mokire ndari oka ringi na andu acio ne mecirie horo wigi ciana icio acingithoma acio na matire mario ndona umwe tondu na hindi o mamu itoka ri ona ndendire kumenya ciana ciake maritwa ona ndacimenyire maritwa ona ndari na shughuli witu runa gikinio na ni ndarigirwo kitumbi nioka muci na ndanatwoni ngina wendo gikiuga no sawa tondu riu tungikiuga ati ungi na Masi uyu turaria oro wigi no nyende kumbura uguo tondu Ngai ni amuteithite riu tiguo hana
nĩ arakinyĩte handũ nginya akĩambe kũhana ta kwĩruta muoyo na akĩgeria na hĩndĩ ĩyo narua tũgĩgĩtũma nake mũndũ ũgwĩtwo Nas Nogari nĩ ũndũ wa ngoro yake agĩthiĩ akĩmuoya na rĩu nĩ makoretwo magĩikara nake nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ona maci ndakwĩrire weyũraga ũgathiĩ gwa Saitani ndakwĩrire ũguo na weyũraga ũgamba kĩndũ kĩa mbere ũgathiĩ ũikarĩrio rũgĩo rũhiũ gĩcira ũikarĩrio rũgĩo na reke ngĩkwĩre ũgũthiĩ mũtũrĩre waku ũrĩa Ngai aragũbangĩire ũrĩre nĩkĩ gĩatũmaga wende kwĩruta muoyo maci hĩndĩ rĩu nĩ stress ya ndai nacio nĩgĩkinya andũ nginya asasi nĩ cirehire thĩna tondũ rĩu nona my mom gũka kuga this is not my dad nĩ haritũ tondũ na gabata angĩanjĩrire tondũ no tũtiaragia na my dad nĩ akĩnjĩra ti my dad acoka rũku nĩ ta kũndehera azin bara na mũcito nĩ njĩra ti my dad we nĩ agĩcoka nĩ heri magũrũ nĩ athiĩ atwoni ndai na bata na ithuĩ ni my dad tũtiaragia nake dad agĩcoka igwe ũguo egũcoka nĩ tiriti atĩa na tũtiaragia nake rĩu nona ciana ici rĩ mũrega tũirĩtu na nĩ twa mahathai na rĩu rĩ twanjĩrie twĩke this to form 2 mathomaga kũ Kiambarĩk secondary rĩu rĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ he mũndũ wĩ hau wĩna igana rĩake merĩ ũngĩkũnyitĩrĩra tondũ rĩu we nĩwe wagĩtigirwo rĩu kĩharo na ciana ici na tĩo ti ciaku nyina mũciari nake nĩ athiĩ oko ageithia ciana athiĩ na no amenya Nyari kĩndũ kĩmwe araugaga areruta muoyo tondũ megũteithio no na mekũrĩhĩrwo na nĩkĩo tũrenda atĩrĩrĩ mũndũ wĩna igana rĩake merĩ matatũ twambe tũrehere ciana ici thukuru ĩrĩhagwo day school ndĩkoragwo ĩna goro tondũ nĩ gũkoragwo ĩthondekere tamwe ndonete nĩ kĩndũ 4,600 kana nĩkĩ tarĩu mararĩha erĩ 13 tamu ĩmwe 13 koguo mwaka rĩ kaithabu nginya tũmaũndũ tũrĩa megũbatara rĩ nĩ ta 50 alright aya rĩu kwĩna mũndũ tũngĩka mũndũ ũngĩkorwo ĩna kĩng'otore gĩake namba ya ũkũheana heana namba yaku macio 07 46 36 46 94 07 46 36 46 94 alright ciana ici no nyende mũgatuĩka kĩ inyuĩ ndagatuĩka ndereba wa kĩ wa mũgithi kana wa ndege kana wa ngari ũguo nĩguo wĩrirĩte nĩ sawa wenda gũtuĩka ndereba nĩkĩ tondũ nĩ nyonaga andũ aingĩ nĩ makoragwo na ngari nĩ mathomeire maũndũ macio okay aya your sister wewe wenda gũtuĩka kĩ nĩ nyendaga gũtuĩka pastor okay rĩu nĩ pastor ũrĩkũ wonaga rĩu agagũkenia mũno nĩ nyonaga rĩngĩ pastor Ng'ang'a na nĩ nyendete kũina mũno ũyũ wĩtagwo komanda haya rĩu rĩ reke kiriniki nĩ yake ya maitho alright na no nyende ciana ici rĩmwe mwahinga nũngari ũgaikara nao tondũ nĩ mekwenda kĩndũ gĩtagwo mentorship na memenye tondũ rĩu nĩ ndaigua kaũndũ marabatara rĩu aya rĩ Nyari rĩ matuĩka Njanjo arĩa rĩu athikĩrĩria itũ tũturanĩre aya tũracokia ngatho cirũ nĩ macokire thukuru na Waithĩra kũrĩa Gindũri primary na hengĩoneka mũndũ ũngĩenda kũ-adopt ciana ici amarĩhagĩre thukuru direct nĩ sawa no rĩu thaa ici rĩ twĩna namba 0746 36 46 94 0746 36 46 94 alright rĩu rĩ ithuĩ nĩ twanjia na nĩ njũĩ tũirĩtu nĩ mũgũthoma nĩ tiguo nĩ tũirĩtu rĩu rĩ ndenda mume rĩu heane namba yanyu ta makane mũgũthoma na mũtikaigatwo no mbũcũri ici mũrarutire kũ no amũtumithĩirie tũkuo tũtũ twa gĩtenge nĩ maci wanyu alright rĩu maci ũrakĩenda kwĩgita ũcoke ũtigĩre wĩra ũyũ na ũtaumai nĩahonete rĩu wĩ njonjo nĩkĩ wanyuĩte no ndũkahenie
Hatire ni alsas ciarĩ na nĩ alta ciarĩ na thĩna mũirĩtu ũyũ tũkĩario hĩndĩ ĩyo atahĩkaga thakame ona gũthiĩ kĩoro thakame rĩu tũgĩciria rĩu ningĩ nĩ akenyuire marathio no ngari kumana andũ arĩ gũndehere andũ acio angĩ na nĩ njũĩ aya nĩ megũthoma 0746 36 46 94 tũnyitĩrĩre andũ aya nĩ twana twega twĩrĩ na nĩ ngwenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo exposure magacemania na ndota twaku tũtagwa Waithĩra nĩguo rĩu hĩndĩ ĩngĩ niĩ ngĩũka kũmoria kĩrĩa makenda gũgatuĩka rĩ ũkaigua rĩu ningĩ mena maũndũ mangĩ ndiroiga ũguo moiga nĩ ũru no nĩ ndenda magĩe na exposure nene mamenye maũndũ mangĩ tondũ ngwĩciria kũrĩa maikaraga rĩ maũndũ marĩa rĩngĩ manene manona rĩngĩ mũndũ rĩngĩ mũnene nĩ ndereba ũrĩte alright Kajim taharũkia mbica ĩyo alright haya ndehera andũ acio angĩ nĩguo tũthiĩ mũndũ gwĩtwo mheshimiwa wa Mũcomba ũgeithĩke wĩ harĩa arĩ na mwanake ũcio nĩwe ũrĩte na nĩ njũĩ nĩ egũkĩoneka alright mbica ĩyo ĩ hau angĩkorwo nĩmuonete mwana ũcio no nyende mwaranĩrie na ithuĩ no nyende waranĩrie na either page yakwa ya kana ya Macino Ngari nĩguo tũmenye nĩ atĩa tũirĩtu tu no mũndũ gwĩtwo gĩtoero mekwenda kĩndũ gĩtagwo exposure mentorship nĩguo tondũ ngwĩciria maikarĩte mena heho nyingĩ andũ acio mangĩikara magĩe na exposure no makorwo marĩ andũ mechonjo mũno alright tũthiĩte oro wega na oho ũgũririkanie atĩ gũkũ nĩ kwa Njanjo na ithuĩ twĩ haha tũkwĩre atĩ gũkũ kwĩna mbeca ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 400,000 Kenya shillings rĩrĩa woe thimũ yaku ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 5293 account name Ndemu Wakei alright 5293 account name Ndemu Wakei amount wekĩra igana rĩmwe bas 5293 ũhoro wanyu mwĩchonjo kabisa mwanake hello nĩ ũranjigua nĩ aigua Gĩkũyũ Asha wewe unaitwa Karanja Karanja sasa yes sasa mnaendeleaje mlifungua shule sasa wewe uko grade form 2 uko form 2 sorry haya sasa Mr. Karanja nataka usiogope si ulikuwa umekuja hapa na sasa wewe uliniambia unataka kuwa nini in future pilot unataka kuwa pilot na uwe unaomba unaambia Mungu wewe unataka kuwa pilot si ndio si ndio sijui kama ndio wao wanaitwa first officer utaitwa first officer Karanja sasa Karanja nikuulize kwenu ulitoka mwaka gani 2012 madam digo gwita mwalimu mwanake ũyũ ũrĩ karũgano gake ate okete kena miaka igana mũgĩkona da ate arehirwo 2012 children's home nĩguo arehirwo na hĩndĩ ũkaigana kana miaka igana ndiarĩ na miaka igana Karanja sasa umekulia children's home miaka hiyo yote si ndio na sasa ungependa kuwaona watu wenu wajue sasa ulikuwa unatoshanaje mdogo ulikuwa mdogo na mulihepana kina nani kijana mmoja alikuwa anaitwa nani ukumbuki sasa okay mulitoka vile tu watoto huwa wanatoka mulikuwa mnataka kwenda wapi kwa auntie auntie nani sikumbuki jina ukumbuki mkasema sasa auntie alikuwa anaishi wapi huko tu Githongori na mlipataje kwa gari mkakuja mpaka Nairobi ama mlipatwa wapi gari tulikuwa sasa tukitembea polisi kadhana tuhotea katuingiza kwa gari wapi Githongori Kiambu akaambiwa huyo direct atushikishie Nairobi hatuko toja kujongelelea hiyo siku tulikuwa dogo alright turari horo yeye mũndũ ũgwĩtwo Karanja na Karanja kuma 2012 ka rĩu harĩa tũkwenda gũconfirmĩrwo wega arĩ mwana mũnini na agĩkiuma
no riu na nikio juga rimwe sometimes ukagia na andu mena kihariro tondu riu mwana wa muruta githunguri wa mutwara Nairobi wa mutwara Nairobi ageke atia na okou no ku ngiathie borithi ambe atigwo kou na mutikabe kumutwara children's home na nie kuona andu wao no riu ni njui ni undu wa tabarira no kuretwe githie na mbere ri andu ni mambirie kumenya wae tucokete gwitirwo ciana ni thigari andu akwamba kumatwara children's home tukamba kumarehe guku. All right. Unakumbuka baba yako anaitwa nani? Mboro. Na mama? Mama na mlikuwa na mama? Ukumbuki mama? Kuna mtu yeyote mlezaliwa na yeye unakumbuka? Anaitwa nani? John. John. John na nani mwingine? Sikumbuki mwingine. All right. Aya gitowero. Ndera andu ayo thio maijikire na hau uguo njoke. Madam ni ndiroko oro riu. Sawa. Aya oro riu gitowero na ihenya. All right, no tafarira ya Njanjo na tuthitio ro wega ucio egwitwo Mr. Karanja na ndera murugame tuthiete gitowero ni kindu hingura murango no na itha ora rithiete all right, mundu ugwitwo Pastor Paul Karenge we mwega dina nyita message yaku uria roiga. Aya na Naivasha mvua iko mingi ni derwo ni mundu gwitwa Engineer Tash unekulete munga kwanyu nekulete. Aya negwenda geithĩrie mundu gwitwa George Kagima na nyina wa Wangari meko uria gacura ni jona ko negukiurete mundu gwitwa Monji ni joyo na kwa ona we kwanyu nekulete. Aya kore kurugo gwitwo Mawanga na wajira mwena mukuru wanyu hau Mrs. Masharia. All right. Ndera nguririkanie ati thiini wa guku mundu gwitwo Shirwa Kubwa Seeds wajira Naivasha nekurite. Sorry. Aya ni njui ciana icio ni hindi imwe ni tugakorwo ciena hotani munene muno. Mr. Mburu ingira haha. Mrs. Mburu we mwega ingira wikare haria ona ura tugwika mundu gwitwo no ngariri akaba maikare marugamite umanengera microphone. All right, na namba ya ciana iria wendaga kuga ni 0746 36 46 94 0746 36 46 94. All right, thank you. Mwana we ho twathomithirie na timu ya Wangige na wakura Kenya ite ni na riu kwanyitire B ne B minor B ocio akiri sawa kai akiri mwega Moffat nake ni njui ni egwikwo mentorship ni njui na twana tau ni njui hindi mudameta rega ngameta next year ni ukaigwa cionekirie magakorwo nacio oya guthie uni. Aya riu twana tutu tuiriti tutu ri twaikaranga uthio tugurire pizza nona mathie masame pizza mathimo ma expose ni ukaigwa cioneki muriega ohoro wanyu ni mwega witagwo Samuel Iboro karibuni sana. Riu ri mutumia waku nake etagwo atia? Jitagwo Ruto wa Ngui. Riu ugacoka kamunengera Kameme Kamero. Twetagwo Jitagwo Ruto wa Ngui Iboro. Riu kwanyu niku? Witu ni Githiga. Githiga. Tanjira we va ciana cigana maitu? Ndi wa ciana 10. Ciana kamwe 10? Kamwe 10. Ciana ibakana ciaku? Ciakwa. Cia na haya getoke hau hangi cia muthuri uyu ithatu ri
niguka ndahikite na 3 hau ni hega icio ingi ni cia muthuri uyu 7 ni cia muthuri uyu tondu reke ngĩkwĩre mbũrũ aya nĩo moĩ ũhoro tondũ twahota gũkerwo igũrũ tũrũgame mũndũ arũgame na ciana ciake ũngĩcoka kũrora mbũrũ thutha akanoka kana wone ningĩ kangĩ ukarigwo ciana ici anyway thank you so much rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na inyuĩ na ũhoro wĩgiĩ mwana wanyu worire etagwo Peter Karanja ta njĩra atĩrĩrĩ orire mwaka ũrĩkũ orire mwaka wa 2012 na hĩndĩ ĩyo aiganaga atĩa arĩ wa mĩaka 6 na nuthu na nĩ 7 na nuthu na nĩ acinaga wega rĩu kĩmeciria arĩ na hakiri ng'ima kena mĩaka 7 na nuthu ngwĩciria gakĩrĩ o kana kanina no ore na no ore rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ morire nau morire na kahĩĩ kangĩ gaitũra no kau nĩ konekire nĩ konekire thutha wa mĩaka igana kana konekire o hĩndĩ ĩyo thutha wa mĩaka 2 konekire kũ karĩ cũkũra thutha wa mĩaka 2 thutha wa mĩaka 2 rĩu nyĩ mũgĩgĩeterera kanyu tũgĩgĩeterera gaitũ na gationekire na mũtũraga na mahoya tũtũraga na mahoya rĩu he ũndũ ũmwe ingĩenda kuga yũkana no kũregera Man Nyari hanini yũkana no ũreke njari hanini tondũ ona kora rĩ gatiacokire ona mĩaka 2 ĩyo gokire gegaku kana kau gokire ndenda ũkoya maikrofoni mundu atua kwaria kwa maigana kwogo gokire gegaku na nĩ gokire gũthikwo kau korire tondũ karĩ ka jirani no mũciari wako yani tũrĩa itũra kwoguo mũgũnda witũ wĩ witũ mwaka kũngĩ nĩ kwao kwoguo gokĩte gũcera gwacũwe kana gwacũwe alright na he mũndũ ndĩronire akĩaria ũru na nĩngwenda clarify ũhoro ũyũ ati kwani mnataka kupeana huyo mtoto kija kwa nini mnataka kupeana huyo mtoto mnakataa akoiga ciringi 50,000 ati mũrametia cash atirĩrĩ no uramwĩtĩtie mbia twenda kũmenya acha tutigũte ũndũ ta ũcio hatirĩ mũndũ he mũndũ ũreta Christopher Ng'ang'a Christopher Ng'ang'a thĩinĩ wa Facebook na nĩ arĩtia karia ũru nĩ tũkwenda Christopher Ng'ang'a rĩ na aciari makĩrĩ ha moiga matiĩtĩtio ciringi 50,000 rĩ ndeto icio rutĩte ku hatirĩ mũndũ ũithũtũ maitũ nĩ mũrahũrĩirwo thimũ tondũ rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ kwĩna kona nĩ ũramũhũrĩirwo mũndũ Christopher Ng'ang'a nĩ ngwenda utothererie and this is wrong tondu aciari makiri haha mundu agatiga kwandika ro uguo bua wanyitwo ni kindu gya kwandika that is very wrong itahana ugari thimu ino yaku riu ri tugigika riu mwana ni athikirwo ucio ucio ni athikirwo riu mwana oke muguo mwamakire muno ona tondu ndanaima cokete tumurie matigaginire hana witũ no nĩ njũĩ nĩ mwamakire mũno mũkĩrigwo nake mũgĩciona wanyu ndenda ũnyite kamaeme wega mũgĩciona wanyu nĩ athire tũgĩciona itũ nĩ athire nĩ akuire tũtiecire wa gwitũ no wa mũgwanja acio angĩ me thutha wake maigana atĩa nĩ atatũ tondũ ũmwe ũrĩa mũnyinyi Stadify nĩ ndathire bai aya wa mbere mũkũrũ rĩu aigana atĩa mũkũrũ ani ũcio nĩ mũnene ona ũcio nĩ mũhiku one rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ nĩ wĩra wakwa nĩ wa kũrĩmia ũrĩa ndetwo wa kũrĩmia rĩu rĩ mwana angĩoneka no mũhote gũthomithia njuge mũndũ wa gũkorwo na mwana rĩ ndũngiuga no ũremwo tondũ rĩu mũndũ ũrĩa hana nĩguo etĩkagia nĩguo aikaraga na acio angĩ no maragĩthoma one no marathoma alright aya rĩu ndĩrenda kiate mũndũ wĩtagwo mũngai wa Scotland alright thank you na ndĩrenda tu nyambe kũririkania ĩkorwo we nĩ ũratũigua harĩa ũratũthikĩrĩria ũririkane mbeca ciaku nĩ ndĩroka gũkũnengera thĩinĩ wa paybill number nĩyo 5293 account name demo K amount ikiraigana rimwe alright in the meantime nyambe hurire mundu gwitwo Njoroge ucio nake ena mbeca ciake thiini wa cheza sita alright
Njoroge Hello. we mwega aya rĩu rĩ wewe wĩtagwo Samuel Njoroge Nĩ he mbeca wĩkĩrĩirwo thimũ-inĩ na mbia ndona. aya nĩ Man Nyari ũrakũhũrĩra icio nĩ cia cheza sita ũrĩa thigũkũ ti thigũkũ rĩu nĩ ũrĩhe nyũmba rĩu na maũndũ macio mangĩ mothe Twĩka Janori nĩguo. Nĩguo ndakena mũno wanyu. aya renga thimũ rĩu. Alright, rĩu tũgĩthiĩte oro wega ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na maũndũ maigana ona nĩ njũĩ Ngai ekaga. Na mũndũ ũcio tũigua etagwo atĩa no Ngai? Mũndũ ũcio Christopher Ng'ang'a. Christopher Ng'ang'a nĩ ũhĩtĩtie mũno nĩ kwandĩka ũguo tondũ aciari makĩrĩha tondũ ngũiguĩte na maitũ we mbeca mwĩtĩtio ngiri 50. Aca tũtirĩ mbeca twĩtĩtio. Tondũ tũreciragia no gakon mani ũmwĩtĩtie. No rĩu ngwĩciria ũcio nĩ mũndũ umĩte na kĩũndũ o akĩenda o gũtũthũkĩria rĩtwa tondũ tũgwĩciria rĩngĩ nĩ con money. No ngwenda gũ clarify tũtiendagia ona ndururu. Inyuĩ nĩ tũmũtũmĩire tigiti? No Ngai nĩ tũrathanĩte nĩguo tũgũtũmaĩ no ndina iria ndĩhokaga ticio. Rĩu kĩrĩkĩro kuga atĩrĩ ndoria atĩrĩ githĩ mũtitũmĩirwo tigiti twambe twambie twaria hau na mũkũheo nginya wa gũcoka. Alright, he kĩndũ tũmwĩtĩtie? Hatirĩ hatirĩ harĩ kĩndũ njĩtĩtio na kĩmwe. Tondũ korwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ ma kawaida rĩrĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩrĩha mbeca. Nĩguo kana tiguo ona korwo acio morĩtio acio mathikĩirwo mwana wa metĩtio mbiarĩ mwana wa oke muoyo rĩngĩ matingĩarutire no tabarĩra ya Njanjo nĩ ngwenda gũ clarify tũtiĩtagia oro ona ndururu tũkoragwo tũkĩruta wĩra ũyũ giving back to the society. Now rĩu mwanake wanyu mũndũ gwĩtwo mwanake kijana sasa jishikie microphone tu sasa, hebu niambie wewe kwenu unaweza kumbuka ni wapi? Si kumbuki mahali lakini nakumbuka. Yani yuko tu shule peke yake. Shule tu ndio unaweza kumbuka. Haya, umeniambia nani unakumbuka jina yake kwenu? Mboro. Na kuna brother kuna anaitwa nani? John. Alright. Murega. Itora ni kule mwanake wetagwo togwo John. Ndana mugai. John ni brother yake. Haya, okay, alright. Haya, na njira nguhi madam ithuĩ kuhana ũguo. Mũrũgũtũ Karanja. Ungependa kujua wazazi wako? Unaweza wakumbuka? Vile ulikuwa unakaa? Anataka ni kuintroduce. Ndĩrenda mũndũ gwĩtwo nyina wa mwana, ndĩrenda rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte mwana wanyu nĩwe mwatigĩte ge kanini. Rĩu ndĩrenda mwatigĩte ge kanini no Ngai ndanareke mwana wanyu acoke ithandũkũ. Ndĩrenda wone mawĩko ma Ngai one mwana wanyu. Kora akĩrũgama ta gĩting'i. Nĩ mwana witũ. Ini akĩribio ũcio mwana wanyu. Ngai vita. Ũcio rĩu mwana ũcio naramaka araigua agĩtwo Vita etagwo Peter Karanja. Ithe wa Karanja Peter huyu anasema kwa Gikuyu huyu ndo mama yako. Yes. Na mimi je? Huyu ndio baba yako. Rĩu ũcio nĩwe na andũ aya moimĩte Gĩthĩga na mwana ũcio orire wa mĩaka 7 na nuthu no rĩu macemania form 2. No nĩ ngwenda kwamba gũ clarify haha nyambe njuge kaũndũ kamwe aciari a Vita. Mũtumia wĩ haha madam ũyũ wena mũmũgeithie acio nĩo makoretwo magĩcugurika na mwana ũyũ na ikaraga children's home. Tena mũmũgeithie karibia hapa usalimiwe na watu. Apita rudi nyuma kidogo. Haya. Rĩu rĩ hawa ndio wazazi wake. No nĩ harĩ ikinya rĩgũthiĩ mwana rĩu mũthikĩrĩria atĩ rĩu atĩ ũmũthĩ mũrathiĩ mũthiĩte nake nĩ harĩ watho ũrũmagĩrĩrwo moko-inĩ ma thirikari. Koguo no nginya mũgũthiĩ muonio kũrĩa akoragwo nĩguo mũcoke hega process gathiagwo na document mũgũcaina no mwana nĩ wanyu. No githĩ mũtiake na mwana nĩ wanyu. Wega biũ. Wega biũ tondũ mĩaka 11 kuma hĩndĩ tũgeranirwo nake. Mũtarĩ mwamuona. Tũtarĩ twamuona. No Ngai nĩ aringa kĩama thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo. Alright. Koguo Peter Karanja, imagine sasa ndio wazazi wako
kuna huo jamaa alikuwa anasema John ni brother yake yakaigana. Ni brother yake. Yakaigana. No ashokete. Ashoke tuoni huyo. Oh, sasa John ako nyuma yako. Sasa utapatana ni mkubwa. Ni mkubwa wako. Sasa hao wengine wote mtaenda mtapatana na wao, ujue home ni wapi. Sasa huko unafikiria siku moja utawapata? Hebu mpatie microphone. Ulikuwa unafikiria siku moja utawapata? Lakini nimefanyika muujiza. Haya, thank you. Ino tabarira ya Njanjo ni twarikia tondu tha ithatu ni ciakinya mundu gwitwo Dan Wainaina atuthomere mohoro ni mugutaririo wega ni madam process ya tuguthi. Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off